Kanini na kanene mahingire matuka mao na kururungana itura-ini riri riria riri kilomita 2 tu kuma tauni-ini ya Nanyuki no muhaka rigakorwo kaunti-ini ya Nyeri makiuga thina uyu wa mihaka niguo utumaga maita maingi matiganirio. Kindu kiria gitumire tururungane muthenya wa umuthi rucini rwa umuthi ne anake aici aria maregete mawira uria matunyamarĩtie icuga riri kiasi ya kwamba mararĩhia nginya mborera gute mahuti. Icuga gutiri kana kangitumwo gathiga kagure njugu kana gathiga kagure thwiti kanengerwo ciringi 5 karatunyirwo barabara. Ungithie kuria muico nikuo gwatuikire thina kwi mugunda wi haria witagwo mahuti thiini wa icuga. Twathie thiini wa icuga ri mugunda ucio ri tutiui ni wau. Maugite kuri na miitu mugwanja iria irarekereirio kuma njera na ikoretwo ikimaiya muthenya barigici itegwitigira kuria aingi aria maranyamario ni atumia ona nginya mikawa maraingira makaria na matirihe. Urona mundu araira wira agitwiya mathaa mathathi toko na acuritie kigoti haha iguru ati ni hindi auma gukoma na araire wira. Mundu arakuya na okaga kwira ni ndakuire ugwika atia. Mahinyetie ati maabitha borithi aria marehagwo mwena uyu wira wao no guikara tu kuona maita maingi makoragwo marutitwo miena ingi iria maregetwo ni aikari. Makiria ma thigari 20 iroka kurugamirira mahuti maitu mborera no moici ni aiyaga mweri mugima atari arorio ni mundu. Turenda gukiuria atiriri ithue migigo ri tondu tutimenyaga kana twira ikipia kana twenyiriri uteithio witu uriku. Riu maugite ni mekuoya watho moko-ini na matikuririra thirikari ringi kuona mateta mao makoretwo matekuiguo. Andu ani matugiyete biu na ni aici kuma 7-10 maraumire njera na matwaro nginya njera haria mama tutieta gutuka rute uira riu itu aria tutuite ithue tutigoka tukihitukana na kundu kuriku thiko cia mwicire 100 na cia kinya ni cia katia na cia kinya umuthi. Handu-ini ha Kameme TV kuma guku itura-ini ria Icuga tauni-ini ya Nanyuki ritwa riakwa ni Paul Mwaniki.